Alright, thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno marĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere, ũmwe wamo arĩ ũthii wa na mbere, ũrĩa ũngĩ arĩ ũteti haha na harĩa, na mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gũkoretwo na mĩahũ yahũrĩte ĩrĩ ya atongoria arĩa amwe ao marakorwo makĩrũmĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua, arĩa angĩ guoko-inĩ kũrĩa kũngĩ mararũmĩrĩra mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, na kũhunjia ndeto ciothe iria we mwene angĩkorwo agĩcibatara ihunjio, ũmwe wamo arĩ ũnyitithania wa bũrũri, ũndũ ũrĩa atongoria aya makwamĩrĩire makiuga gũkorwo gũkĩnyitithanio rũrĩrĩ ng'ania nĩ ũkabira, no kũnyitithania bũrũri nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria. Thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩ na gĩkundi kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũmbunge wa Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, gĩgĩkuruhania atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, na amwe ao nĩ women reps a kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, arĩa monganĩte na marĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri president ndagĩtarĩ William Ruto. Aya othe mĩito yao nĩ ya gũkorwo makĩhinyĩrĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri thĩ, na wĩra ũrĩa araruta ona kũmithia ona makĩria, makiuga nĩ mũkabira na nĩ arahũthĩra wabici yake ũru. Kwa ihinda rĩũkĩte kũrĩ na kĩgomano gĩgũkorwo gĩkĩnyitithania atongoria aya othe arĩa marakorwo makĩnyita president ndagĩtarĩ William Ruto mbaru, na mĩito yao nĩ kuga atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ arahũthĩra wabici yake ũru. Amwe arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ nĩ Mheshimiwa Anne wa Mũratha, mũmbunge mũtumia wa kaũntĩ ya Kiambu, Anne wa Mũratha, arĩa amwe gĩkundi-inĩ kĩa Faith wa Gĩtaũ, o hamwe na Betty Maina na atumia angĩ women reps, arĩa kwa ihinda rĩrarĩ ho merĩga gũthiĩ kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a kũheana mĩatũ, no ũthii wa na mbere wa kũheana mĩatũ wacokire gũcenjia na ũgĩtuĩka gĩtumĩro kĩa ũteti gĩa kũhũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. No kĩũria kĩnini Akenya marakorwo makĩyũria nĩ kĩa atĩ, hihi bũrũri waya kũnyitithanio gũtarĩ na kũnyitithania rũrĩrĩ rũrĩa rũrĩ kũrĩa thĩ? Atongoria kuma Western magĩtongorio nĩ Musalia Mudavadi, hamwe na speaker wa bũrũri Wetangula, othe maroka na kayũ kamwe ka atĩ nĩ makũnyitithania rũrĩrĩ rwao nĩgetha marie na mwario ũmwe. Ũũ nĩ kuga atĩ ona gĩthurano gĩgĩkwo magakorwo na makĩaria na mwario ũmwe, no nĩ tũke tũnyitithanie rũrĩrĩ rũu rwa mwena wa Western o ũndũ ũmwe na Coast, na tũnyitithanie na gũkũ Mount Kenya. Gũkũ Mount Kenya ndikuona ta kwĩ hĩndĩ bũrũri wa Kenya, gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya gĩkaria na mwario ũmwe. Nĩkĩ? Tondũ atongoria meyahũrĩte na mĩena ĩrĩ ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na president ndagĩtarĩ William Ruto. Ririkana mwaka-inĩ wa 2022 thirikari-inĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ Uhuru wa Kenyatta, maũndũ ta maya no meyumĩririe, gũkĩgĩa na Kileweke na Tangatanga. Kwa ihinda rĩrĩ aya matirĩ marehe marĩtwa, no kwa ihinda tũgĩthiĩ maya onao kwĩhe marĩtwa. Ĩ nĩ ũtongoria kana nĩ ũthii wa na mbere kana nĩ ũteti ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere? Kwaya gũkorwo atĩ kwĩna mũndũ ũrahũthĩra kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ divide and rule harĩ rũrĩrĩ rwa Mount Kenya. Ririkana rũrĩrĩ rwa Mount Kenya nĩ rũmwe rwa rũrĩa rũkoragwo na kura nyingĩ mũno, na nĩcio ikoragwo determine nũ ũgũkorwo arĩ president wa bũrũri wa Kenya. Hihi ũteti ũyũ wathiĩ na mbere, bũrũri wa Kenya nĩ ũgũthiĩ na mbere? Gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩgũtigwo ha? No kwa ihinda twĩrorere maya mothe na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia oro haha. Thiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ makĩria ma mũno, tigĩrĩra nĩ wa subscribe.